Atongoria matiganĩte hamwe na mũteithĩrĩria wa komĩcina wa ndũnyũ njerũ Churchill Kinyua na mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari kĩa Boy Child Care Kenya Andrew Muiruri maugĩte mwana wa kahĩĩ nĩ akoretwo atiganĩirio na kwaga kũrũmbũiyo wega ta mwana wa kairĩtu, ũndũ ũrĩa ũtũmaga aingĩ ao makaga ũreri mwega na magacoka kwĩingĩrania na mĩtugo ĩtagĩrĩire. Mimi ni kuhimiza watu sote tushirikiane ndio tuweze kuinua mtoto wa mwanaume ndio asibaki nyuma, kwa sababu hata tukipea yule support yule msichana alafu tubakishe kijana hapo hatutakuwa na generation. Kwa hivyo watoto wote wasukumwa kwa pamoja. Wazazi, mimi ni kuwahimiza watoto wote tuwachukulie jukumu na tujue talanta zao. Tugakorwo tukimera nigetha witikirike thiini wa itura riria uri githomo nikio gikoragwo gi kindu kia muhimu muno. Kuoguo thiini wa mentorship kindu kiria twanjagia ni mwana wothe wa kahii uria wi programu-ini itu akorwo e thukuru na ikare thukuru na nginya arikie, na nigetha muturire wake wa rucio ukorwo ni muturire ugukorwo umwagiriire we mwenyewe na wagirire itura riria oimite. No ona gũkĩrĩ o ũguo, gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega manyitanĩire na gĩkundi gĩkĩ kuma mwena wa Kinangop matabanĩtie tabarĩra ya gũteithĩrĩria mwana wa kahĩĩ kwĩmenya kuma arĩ oro mũnini. Gũkũ imwana ici ikoretwo ikĩbundithio maũndũ matiganĩte ta gũkũrana taranda na iheo iria marĩ nacio, gwĩthambĩra na njĩra ingĩ itiganĩte cia kwĩgitĩra mogwati. Hata mkiangalia pale kwa CBC, hiyo ndio maneno tunahimiza kama serikali kugundua talanta za watoto kwa mapema ndio waweze kuwa na maisha ya hapo baadaye. Tuhotete kumabundithia maundu maingi muno, maundu megie life saving thiini wa maĩ muno, tondu nĩ tũteithĩkĩte tũgakorwo twĩna swimming pool, na swimming pool ĩyo tũmĩhũthagĩra na njĩra ya gũteithĩrĩria imwana ici cia itũra rĩrĩ ritũ cimenye gũthambĩra, cimenye kĩndũ gĩtagwo life saving, na nĩgetha tũngĩgĩa na mukasa wothe nĩ tũramenya twĩna andũ tũngĩtegemea thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ. Niĩ ta rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa ciana ici cianjirie gũka gĩikaro gĩkĩ nĩ tũkenete, tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ umagaraga rĩngĩ ũgakora mwana waku nĩ mũnyitĩrĩre o wega, tondũ rĩngĩ nĩwona rĩngĩ ciana i maũndũ maingĩ, rĩngĩ nĩ umagarire nĩ ũthire, ũgĩcoka gũka rĩ ũrakora maya. Ingĩ ona ũrakora ithako rĩrĩa irathaka nĩ ithako ona ũrakora aciari no mbara mĩciĩ-inĩ, na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ciana ici cinyitĩtwo gũkũ nĩ tuona igĩka maũndũ mega, tondũ ona tũtikoragwo na mbara mĩciĩ-inĩ na nĩ tũiguaga tũiganĩire rĩrĩa ciana ici ci gũkũ. Nĩ mĩhang'o ĩgathĩrĩirio nĩ aciari arĩa meyumĩrĩtie kwĩrorera ciana ciao cikĩgarĩka mũthako-inĩ ũyũ wa gwĩtubĩra. Muoroto wa tabarĩra nĩ gũtigĩrĩra mwana wa kahĩĩ nĩ athaitĩrwo na atirĩrĩrwo wega nĩguo gũtigĩrĩra nĩ akũra wega na atuĩka mũndũrũme mũkindĩrĩku o ũrĩa arakũra. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Daivin Ndũnyũ Njerũ, gũkũ nĩ Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.